Akina wangeshi mino wakashitone kumonete akina Jajo gatone kumonete meguko muinu othe ukinyite na timu ino yoka ino yapokea mase Nungari twapate haha toine rwimbo ruru wega toinithia muheshimiwa toina gikeno twire Ngai na mawe we Ngai.
na turugamite oroguo gwenda gwita evangelist wa Shira nigetha riu oke atuhingurira mahoya officially onako no tukuhoete riu nigetha tuhingurire officially nigetha riu kuma thaa ici guthie na mbere maundu mothe makorwo me mega. Karibu sana my brother, nigetha utuhoere Ngai. Amen. Praise the Lord. Wakorwo ni wendete Ngai uga amen. Wakorwo ni ukire na guoko gwaku o iguru guo cokia thutha rehe mbere tugeithanie. Na iguru tuhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩa na twakunenehia twaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe gĩtũmi gĩa tũke gĩikaro gĩkĩ Ngai tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Mwathani nĩwoĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkagomana haha tũke nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata yaku Nungari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrahoya ũharũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tweta rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ mũthingo mũnene igũrũ rĩrĩa twarĩ gweta rĩrĩa twarĩra kuo maũndũ nĩ marũgamaga Mwathani twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũgũtuonekanĩra igongona rĩrĩ twetie presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twĩnĩkũrĩra Mūthamakì ma nduma meambararĩtie Ngai ũkona wĩra ũyũ tondũ nĩ wa ndungata yaku no nĩmo tũrenda kũgũithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We declare hinya wa Ngai ũharũrũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani gĩa hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro ũka Mwathani nĩgetha ũhumbe igongona rĩrĩ riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima aria aitũ othe arĩa mangĩtwarĩria na ageni arĩa maroka Mwathani magatuĩka gũkinyithia magũrũ mao gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twagũra ningĩ twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Horera Mwathani rohe apotiga toka Mwathani arogocwo ndinatũũrĩra Mwathani rohe nginya ngoma aigua ũũru amen. Amen yoe na gathĩna hallelujah. Oya moko na igũrũ horera Mwathani rohe shangwe na vigelegele. Thank you. Asanti sana evangelist wa Shira. Leo kwenda tondũ nĩ mũramenya twĩna mũndũ gwĩtwo Manyare na twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo original. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkaribishe Manyare.